Thibitari-inĩ munene wa JM Kariuki mwena wa Olkalau na itũũra-inĩ rĩa Subuku mwena wa Ndaragwa nĩkuo mĩako ya thibitari icigĩrĩ cia mataneti ĩrathiĩ na mbere. Mĩako ĩrĩa ĩthũrimĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Safaricom Peter NDEGWA ũnyitanĩri na gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha. Mataneti ĩno ya kisasa ina theaters ina kuria andu marihurukaga ina kundu kuria andu me guthĩnjĩrwo ona marikia kuria mekuhuruka nginya ciana iria ciaciarwo itari nginyu ihinda rĩacio hena haria irĩrindagĩrwo na aria marikia guthĩnjwo haria marihurũkagĩra ũguo nĩ mataneti gukorwo mataneti njega. NDEGWA augĩte kũrĩkĩrĩra gwa thibitari icigĩrĩ gũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi mirioni 60 na oho akĩranĩra wĩrutĩri wa kambuni ĩyo harĩ kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani arĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko. MPESA Foundation is going to be spending 60 million to build a new maternity and child care unit, postnatal child care unit that will also include theaters, will include modern equipment, will ensure that we transform the ability of mothers to deliver safely, but also the ability of newborns to grow and also for any issues that they have that they can be addressed in the right way with the right medical attention. Mwena-inĩ wake gavana Badilisha augĩte unyitanĩri wa thirikari yake na kambuni ya Safaricom nĩ ũkũhotithia kaunti ya Nyandarua gũkorwo na motungata magacĩru mogima wa mwĩrĩ. Na ithuĩ ta thirikari nĩ tũgũthiĩ na mbere hamwe na aruti aitũ a wĩra a thibitarĩ ĩno kũheana service njega ona tuongerera aruti angĩ a wĩra nĩgetha mũingĩ wothe wa Nyandarua kana ona kaunti iria turigicĩirie moka gũkũ makona service. So happy to have come today, not to talk about base stations and sites and so on and so forth, but really to talk about giving back to society, working with the county jointly, both in education but also in healthcare, to ensure that the people of Nyandarua receive the right healthcare but also the right education. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu.